na wandua ni njigua ruo muno tondu kugira mami witu guku ndamucokirie ithandũkũ na nĩ ndekirie ũguo na nĩ njigua ũru mũno ũhoro ũcio kandura tondu mami witu tiga ndamũrutire gũkũ rĩ athia gathike mũthuri wake rĩ ndangĩokire ithandũkũ kĩhoto gĩake gĩkirie kuoneka ũguo ngũmũte kĩhoto gĩake gĩkirie kuoneka ahorere gũtirĩ kũraya. Mimi nataka mali yangu nipapio. Huyu ni bwana yangu. Na nilitoa kwa mama yangu hapa. Bado wanauza pros. Wakishirikiana na Wanjiku. Wanauza nikotini ndani nikotini. Na mtu akona bwana yake. Na mtu akona bwana yake. Alipata kama amedivorce bwana yake. Akuja kukula mali ya baba yangu hapa. Sasa, never it is not going to happen. Na mimi ninahubiria. Ninahubiria. Ile gari ya hapo tume. Kada kali ya hayo tume. Kutoka wakati ule tokea na leo. Ninahubiria. Wangu. Ninahubiria. Kwa mbona na mimi na kaka akaikuingia ndani. Kaka ya kanyaki. Sina mahali ya kukaa. Huyo alinyang'anya mimi mali yangu. Na huyu ni bwana yangu, ndio mtoto wangu. Wengi watoto 9 na sana na huyu bwana yangu. Huyu alikuja kuharibu nyumba yangu. Anatupa watoto alikuwa kweli ya baba ya bwana yangu. Akanyang'anya mimi bwana yangu. Na bwana yake huko. Wapiko ile alekera mkono. Ujipange mbona? Nini? Ananisumbua kwa maana alinyang'anya mimi bwana yangu. Na hii ni mali ya bwana yangu. Hataki nikuja hapa kwa bwana yangu. Anatufukuza na watoto yangu. Na tunazaa watoto 9 na huyu bwana yangu. Na bwana. Na ako na bwana yake huko Kiambu. Hihi mutumia uyu ukomete haha Rebecca Wangari Mwangi ni akuona kihoto giake kiria akuire aikirwirira. Niingi guterebanga gitwo Wandua wa Mwangi. Kuhana atia? Ti kũru na no ngoretwo na ihinda rĩega kuma twatigana. Na ngawe. Ni ndi mwega muno. Okay. Ni ũndũ mwega. Maũndũ to ndĩragĩcukuma. Naona gũtuĩka nĩ ngenete muno nĩ andũ a platform ĩno yaku. Nĩ matũmĩte ngoro yakwa igue ngenu. Nĩguo. Na ndiũĩ kana gĩkeno gĩakwa na gĩa bamĩrĩ itũ no kĩhote kweretheka ũrĩa kĩhana. Ona akorwo maũndũ matikĩrĩ marakĩambĩrĩria wega kana gũthiĩ na mbere rĩ. No wega no ndĩmamenyithie atĩ nĩ njiguĩte ngoro yakwa ingenu Hasani ndokire ngĩyaria. Na no njuge kaba kwĩyaria. Kahinda gaka Wandua no njuge atĩ nĩ njiguĩte mami witũ ti gũkua akuĩte nĩ gũkoma akomete. Na mũthenya ũmwe nĩ agokĩra. Kũringana na ruo rũrĩa ndarĩ naruo rĩ na nĩ njiguaga ũritũ mũingĩ mũno rĩ ngoro yakwa nĩ horeru na kũigua maithori ma kĩrĩro gĩa gĩkeno. Na kĩrĩa gĩtũmĩte ngene ũguo bwana Wandua rĩ niĩ nĩ nyamũkĩire thimũ magana ũndũ itarĩ ndeka kuma hingo ĩrĩa ndanyitire thimũ ĩno yakwa cia kũnyũmĩrĩria. Na angĩ makaga gũkoma makanjũkĩria ũtukũ makanjĩra niĩ nĩwe ndĩrenda kũhoera. No nangĩ makanjĩra ndĩrenda ũherũra tondũ ndĩraigua ngoro yakwa mĩario ĩrĩa ũraririe nĩ ĩhutĩtie ngoro yakwa mũno. Nĩ njiguĩte ndĩna gĩkeno kĩingĩ mũno itangĩhota kwerethera. Nĩguo. Thĩinĩ wa ngoro yakwa ngaigua ndĩ mũkenu ona ciana citũ ndacirora ngona ngoro yao na gĩthithi kĩao nĩ itheũkĩte kuma hingo ĩrĩa twarĩ narĩ. Nĩguo. Na ona magakena nĩ gũkorwo nĩ ndaririe maũndũ maya na hihi andũ aingĩ mũno nĩ magereire maruo maya hihi tũrageragĩraga ithuĩ. No wega nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekuonania ũtheri wake. Na thutha wa nduma nene mũno nĩ gũcokaga gũgakĩa. Kuma twekĩra rũgano rĩ nĩ nyonete ndũmĩrĩri nyingĩ mũno. No he ndũmĩrĩri ĩrakorirwo ikĩtũma nyende kũmenya mũno na ndĩraigua kĩũria gĩkĩ no nginya ngũrie nĩgetha mwĩroreri nake akorwo akĩmenya. Hena mũndũ ũroririe atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma John
we oke arie ciana ici ingĩ ciao cikaga kwaria. Kĩu nĩ kĩũria kĩa mbere. Kĩũria gĩa kerĩ, ciana cia Archbishop Mwangi Gaitho nĩ ciagairwo indo ciao cikĩrĩa cikĩnina, rĩu cirenda indo iria ciana cia mamu wanyu mũnini nĩwe Betha Gaitho rĩu na cigairwo indo icio. Wanduga kĩũria kĩa mbere kĩrĩa gĩtũmĩte ndĩyumĩrie rĩ na njoke njarie rĩ, ciana citũ nĩ igereirio ruo rũingĩ mũno, ruo rũtarĩ gĩthimi, na mũciĩ rĩ ndwagaga mũndũ ũngiuga nĩ ngwĩyaria, na thĩinĩ wa ciana ici Wanduga rĩ ndakwĩrire mami witũ atwĩraga niĩ njiarĩte ta ngara, ndetigĩra kuuga ũguo, ona ithuĩ ciana ciake nĩ atwĩraga ũguo. Thĩinĩ wa ciana ici kenda rĩ ciothe itingĩyumĩria haha, na Wanduga nĩ ndakũpromithĩte nĩ ngakũrehe kaburi-inĩ ka mami witũ, nĩ ndĩrakũrehire na nĩ nguonetie my sister ũrĩa mũnini. Kĩu nĩ kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ, maũndũ nĩ megũthiĩ meyarĩire, maũndũ nĩ maraihu mũno Wanduga. Ciana icio citũ ciothe nĩ igũka ciĩyumĩrĩtie na nĩ one by one, o mũndũ akĩaragia ruo rũrĩa agereirio nĩ mũtumia ũyũ wĩtagwo Betha. Na kuga niĩ nĩ ndĩyumĩrĩtie rĩ, itangĩambire kumĩra kwaria rĩ, andũ matingĩmenyete ũndũ ũrĩkũ, matingĩmenyete, no na matingĩmenyete atĩ ithuĩ twĩ ciana kenda. O andũ aya matingĩmenyete atĩrĩrĩ, ciana 5 nĩ ciarutirwo gwa baba wao ikĩrehwo gwitũ, andũ matingĩmenyete. Koguo nĩ ndĩrerahĩra kwamba kwĩyumĩria na kwaria maũndũ. Ningĩ ona kwĩyumĩria ti nĩ ndĩyumĩrĩtie ũguo na magũrũ makwa, ndĩmũhe rũtha nĩ bamĩrĩ nyumĩre njarie ũndũ ũrĩkũ after kũhiũrio. Na nĩwona maita maingĩ ciana ici citũ rĩ nĩcio cikoretwo ci magoti-inĩ. Ta rĩu he mũirĩtu wĩtagwo Esther Wambui, mũirĩtu ũcio nĩ ndakwĩrire nĩwe warutaga wĩra wa gwetha rũya. Rũya ũyũ arũga na nĩ ndĩrerirwo nĩ mũtumia ũmwe wĩ mwena wa Namibia, na Ngai witũ akũrathime mũno, umĩte gacagi kau ga Soweto. Ũranjĩra ndigage kuga rũya angarũga, ngauga rũya compromise-wo, atuĩka compromised, nĩguo mũndũ augaga na nĩ Ngai witũ arokũrathima, aga sabotage. Koguo rĩu hingua rũya compromise-wo, a sabotage, atu sabotage ithuĩ wĩra witũ, mũirĩtu ũcio nĩwe warutaga wĩra ũcio, gwetha nĩ rũya ũrĩkũ, ona gũthiĩ thaa ingĩ ũgakora nĩwe ũrarĩha. Koguo rĩ nĩ ndĩronire kanya gaka ndĩkoe na ndĩramahoya rũtha mahe kanya gaka na niĩ njarie ũhoro ũyũ, no ona gũtuĩka Wanduga o ihinda kwa ihinda rĩ nĩ megũgĩthiĩ magĩũkĩte tũmokĩte, ona ndagĩka mũthia ũgakora tũrĩ othe haha tũkĩaria nĩguo. Kĩũria kĩngĩ andũ makoretwo makĩũria nĩ rĩrĩ, kũrĩa baba wanyu athikĩtwo rĩ, hihi mũgũnda ũcio warĩ wao? Wa mbere Wanduga rĩ, mũgũnda ũyũ baba witũ athikĩtwo rĩ, ona nĩ wĩkĩrĩtwo haha wiru-inĩ. Kuga mũgũnda ũyũ warĩ wao rĩ, wa mbere ithaka cia baba ingĩgũtarĩra nĩ nyingĩ mũno. Ona nĩwona rĩu ona hau baba witũ athikĩtwo tũtingĩthi makĩria ma kilomita 1, ona ti 1, kĩndũ nuthu kilomita arĩ ona mũgũnda ũngĩ hau. Na baba witũ ti hingwambĩrĩria kũgũra mĩgũnda, ti hingwambĩrĩria kũgũra mĩgũnda ona njunjeo, na indo icio ciothe ona taitũ ciacio rĩ twĩnacio haha. Na maũndũ marĩa marĩ maritũ rĩ, maũndũ marĩa maritũhĩire andũ nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, aingĩ ao meciragia tũtiũĩ maũndũ ma baba witũ, no ndagĩka mũthia hingwa mariaraicire, marĩkĩtie kũruta mawaganu marĩa marutire, marokire kũriaraici. Koguo ciana ici nĩ cioĩ baba wao na maũndũ ma baba wao. Koguo Wanduga ngũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩwona hau baba witũ athikĩtwo, tũĩ ĩyo nĩ matrimonial house kana home itũ, atĩ harĩa mami witũ ũyũ ũthikĩtwo haha mũgũnda-inĩ ũyũ rĩu wĩokara ũyũ tũrĩ, abataire gũkorwo agĩthikwo handũ harĩkũ, ũrĩa mũthuri na mũtumia mathikagwo. Nĩ kũhaijakwo maũndũ ma maitũ mahaijakirwo nĩ arĩa mamahijackire, magĩciria atĩrĩrĩ tũtiũĩ, rĩu ũmũthĩ nĩguo maracoka kũria rais. Koguo ciana ici harĩ ũndũ cioĩ, o nĩo matoĩ.
tondu ta riu andu atungithie hari wiru iria ituikaga ati baba itu ni watigire ri ino ndakwiraga nginyagia yekiritwo igathario igekwo atia ri no nyende kuria wakiri uyu na ndona ni onyitete haha njuria wakiri uyu atiriri angiko baba itu ndoi indo ciake ri kai ariganirwo ni kaithano cia mugunda uyu wa Karau tondu ndirakiona hau gite atiriri ati ni ka 10 kai aria magubangaga ha matakwirire ni makuhitithia keri we kai baba itu atoi number plate cia ngari yake na njuria atiriri na no nyende kumenyithio ni andu aria angi ru yake andika wiru ri ndandikaga gakwira ndina mugunda njunja na taito yao ni weno ndina mugunda ruiru taito yao ni weno nawe wita ruya ugakirora kana ndina ngari ino logbook ni eno kana mundu athia akagwa na kanwa ati ndina mugunda kangemi ikasiga nona ugauga ndina kina hana no nduraruta document ya kuonania kindu kiu nie ngwenda kwira ruyo uyu na ndie kana ni ngwite ni ukunjitikiria ndimo ngwenda gukuria ndeciria wiruya ukoretwo wira-ini uyu ihinda inene muno na ni ngwenda kwaria na wakirumba kana muthoni toni akurehaga kameme-ini ni nguonaga wiru iria wandikire na ni we no ri na ni ngucoka nengere wandua nere etikirie a Kenya kumonia ri na nginyagia no waugire ni wathomire wiru ino tutari ho ri kwari kihoto witaro ya kuruta wira uyu hario marwa mariho hi ndigwiciria wakiri ni uyu guo te marwa maya niwe waugire ati ni wathomire na ni ngwenda wandua wikirire andu to turaugire ru tukwaria ma na ni matheri ukiuga ni wahurire thimu mundu witagwo David Gaitho ri David Gaitho no na no wacokire owe ukiuga ati thimu iria wahurire no kaheana namba hau na be ohura uheanite ni a mundu ungi tofauti ti a mundu witagwo David Gaitho no wira uyu wothe ukiruta ri miaka ni thiete na mahinda magathi na andu makohiga ni tukuhota ri kwerethera gitumi kia urute wira uyu urutite noguo urutite koguo bwana wa andu ari ngienda kuga ri ningenete muno ni a Kenya na no njuge atiriri itegwitigira koguo bururi uyu no wageire andu ugi uguo ati mundu kumwira undu ugeciria uria we ureciria ri aka overthink agagwiciria maita meri moguo ureciria riu umuthi uyu ri akorwo ni a Kenya na uhoro ucio wothe twaririe nayo andu makiria mathaa matandatu ri a Kenya matinanoga guthikiriria mathaa matandatu no ni ndikitie guthoma message to message twina ciana citu na tugakora ati a Kenya ni moete point iria ciri cia bata muno thini wa rugano ru ati ni hari ciana ciaimire gwa ithe wao cigiuka kwa Mwangi wa Gaitho na cio ciana ici ri baba wao ari o muoyo no ndu ucio niguo waturite uhithitwo muno na niguo ona mabishop na ma-archbishop maya maturite mahithite ugakinyirira ati nginya ihinda umwe wao ati ni aracenjio ritwa etagwo Gaitho ria kwihithira no ndu uria ungiitaririe haha ni kuga atiriri ona ciana ici ri ciciaraga ciana no itingitua baba witu ciana iria ciaragwo ni ciana ici itituagwo baba witu tondu already ni marikirie gwika magetha mao na makiona magetha mao ni magiriru na makiona ithu utire handu tukona ha kwariria no Ngai witu ni mwega ati umuthi uyu ni turahota kuyaria na andu makahota gutuigua ona mategukorwo mari bururi-ini uyu me ngongo na ngongo wa thi tondu andu ari gukuhitha thimu iria nyitite haha ciumite thi na thi ndingiuga thiini wa bururi uyu wiki na ngacokeria muno ngatho andu aria matunyitiriire na magatuma ciana citu icokwo ni thayu na ciigue ati kuri na ihinda ringi
uria marathiete magakinya mbeca hari na makorwo ni hinya makaigua ati riu kwina undu ungi utigarite hari mamu wao na baba wao. Wamenya ati ciana cia mamu wanyu munini ciana iria cingimwita cũcũ citituĩtwo baba wanyu? Undu uyu wa ndua ri ti undu wa kuhithirirwo na ngwirire wa ndua haria riu hakinyite tutangiaria maithui riu itwire thi yothe uma wa maundu gutingikorwo na tutingiteithika. Koguo angiko hari umwe matuite ri mena ihinda riega ria kumira o to ria wa ndua ndirakwirite atiriri ndugetikire hangie na ihinda ringi na giikaro kingi utetite Betha Nyambura uwitaga Betha Gaitho angikorwo hari undu aigireirwo ri akiuge undu muna ndekeine ugire uri utari wama na nyegeretie ukuria kana nionekete na nduri urakinjira kana nionekete kana ni kurega aregete. Tugithie na mbere ri nyambe ngire mwiroreri uhoro uri wama nengeretie na njira ciothe ngamwandikira message na nginya umuthi uyu ndire ndacokerio message iyo na no ngikienda muno mundu umwe akindware haria ofisi yake ikiri aiko ni akiri ofisi thie nditware nie kiumbe ndimwire nie njitagwo Ndua wa Mwangi na no nyende kuigua mwena wake wa Rwanda nie gwa kugeria gwakwa nie ni kuringite ihiga na ndiraria uguo ndina uira ndina nginya message iria ndakorirwo ngimwandikira to ndathi hari mwena wa Facebook ndakorirwo ria reita na ne hakona option ya namba ngihinya namba iyo ikindwara nginya WhatsApp nayo ngithii hau we mwiroreri uthi wike uguo ni ukuona namba iyo yake hau na hau niho ndona ire namba yake ndamiona ngimwandikira message ngimwira uria njitagwo na ni njikite rugano rwanyu na no nyende kuigua mwena wake wa rugano maundu maya marerwo maundu maya marerwo mamwikie na nginya muthenya wa umuthi ri ndie ndakiona macokio make. Wandu ithuĩ na ciana citũ ngwĩre rĩ na no ndakwĩrire haria ithuĩ tutiugaga ingatũ to nĩ agĩte na kahinda kau ga gũikarania na baba witũ no nĩ tweriragĩria mũno korwo no aumĩre auge atĩrĩrĩ ndekei broti ĩrĩa aheirwo rĩ ya 50 by 100 kũndũ gwĩtagwo Kahawa Soweto na akiuge gũkũ nĩkuo gwĩtagwo Kahawa Soweto rĩ nĩ ĩno Jane Wanjikũ kĩhinganda kĩa mũciĩ ũyũ witũ broti ĩrĩa aheirwo 50 by 100 rĩ nĩwe ĩno akĩrega gũikara nĩkĩo acokire mwena wa Olkarau gĩcagi gũikaraga kuo na no twendaga nĩgetha akĩrĩkĩrĩria hau rĩ auge atĩrĩrĩ nyũmba ĩrĩa itũ ĩkoragwo Gathara-inĩ rĩ ya baba harĩa erĩte my sister nĩ ekũmwakĩra rĩ na hau thutha rĩ yendio rĩ kana tondũ nĩ augaga nĩ yendirio rĩ baba witũ arĩhirwo atĩa mũkuo maundu mau mothe nĩ tũngĩendire oke erethere auge atĩrĩrĩ broti ĩyo yendirio baba wanyu agĩkĩrĩa mbeca mũkuo tondũ ndeto ya broti ĩyo kwendio ithuĩ round table ĩrĩa twaikarĩte thĩ na Waititũ Honorable nĩo twamenyeire atĩ broti itũ nĩ ĩrendirio koguo twamenyire baba akuĩte ta thikũ ta ithatũ hingo ĩno rĩu tũragia na tũgathiĩ igoti-inĩ Kĩambu mũndũ ũrũmĩrĩire rũgano rũrũ korwo no waririkane nĩ ndaugire ũguo metha-inĩ ĩyo rĩ nĩo augĩire aca broti ĩyo nĩ yendirio kana nĩ ĩrendirio no atũmire kiugo kĩega thoguo nĩ arendirie broti ĩrĩkũ ĩyo tumenye atĩrĩrĩ broti ĩno baba witũ endirie akĩrĩhwo mũkuo rĩ gwathire atĩa tondũ rekei ndĩmwĩre maũndũ nĩ maingĩ na no tũkwendera na no ndĩmwĩhoe mũno andũ aitũ mwende gũsubscribe kwĩ wa Ndua wa Mwangi tondũ nĩ tũkũmwĩra maũndũ maingĩ mũno mũno ona mamwe nĩ gũkira twakiraga tũĩ atĩ tũkũhorera nĩ ũndũ wa baba witũ tũgĩkire no rĩu harĩa tũkinyĩte rĩ no nginyagia tũngĩmaria thĩ yothe ĩmenye nĩgetha rĩrĩ kũrĩ andũ angĩ ndĩrarĩkirie kũmenya wa Ndua wa Mwangi ona marahũrĩra thimũ makanjĩra atĩrĩ ciugo iria ũraririe harĩa rĩ nĩ ciranjokanĩrĩirie mũno na iratũma ngoro yakwa ĩigue wega gĩtũmi tondũ ũraririe ũma wa maũndũ ona ingĩ matirabatara kwĩrwo tondũ baba witũ arĩ public figure niĩ ndingĩtonya Kahawa West Gĩthũrai gĩa 44 45
ndingĩhutia kĩndũ kĩa mũndũ harĩa ngĩhutia njerwo ũrĩa no wa Gaitho wa Makuno mũriũ wa Bishop Gaitho koguo rĩ nĩ tũngĩendire kũmenya maũndũ mau mothe yona wabici ya baba ĩrendagia mĩgũnda ya Ciĩko Housing ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩka mĩaka ĩyo 13 Okay. He kĩũria ũtananjokeria njũririe atĩrĩrĩ harĩa baba wanyu athikĩtwo mũgũnda ũcio rĩ tondũ nĩ agĩthikirwo hau na nĩ ũgĩtwĩra gĩtũmi kĩa mami wanyu gũka gũkĩrehwo haha kĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ mũgũnda ũcio rĩ nĩ warĩ wa baba wanyu nĩkĩo gĩatũmirwo mathikwo mwanya mwanya na mamu wanyu kana nĩ atĩa kana mũgũnda ũcio nĩ warĩ wa mamu wanyu ũcio mũnini Wandũ wa Mwangi mũgũnda ũcio rĩ nĩ wa my father na nguga ũguo itegwĩtigĩra na ngiuga ũguo rĩ Wandũ wa Mwangi rĩ ona taitũ twĩnayo ona wiru ĩno mandĩkire rĩ ugĩte mũgũnda ũcio na angĩkorwo mũgũnda ũcio ndwarĩ wa baba rĩ tũtingĩetĩkĩrire ithuĩ athikũ ona gũtuĩka tũtiarĩ na ũhoti wa kũrega tondũ already ũrĩa maũndũ mahanaga rĩ nĩ marĩ mabange koguo mũgũnda ũcio nĩ wa baba we mwenyewe na baba rĩ Wandũ no ndagũcokera atĩ ndakũra atĩ ti mũgũnda ũmwe enaguo kũu aca ti mũgũnda ũmwe enaguo ona wiru ĩno mekwandĩka rĩ no maugĩte mĩgũnda ĩngĩ o thĩinĩ wayo koguo baba witũ ndarĩ na kĩrĩa na mami witũ nĩgetha agoka gũthikwo gũkũ Karaũ rĩ pressure ĩrĩa yagĩire harĩa rĩ wa mbere nĩ ndakwĩrire Wandũ anyona kĩimba gĩa baba witũ ndionire tondũ ndingĩetĩkĩririo na kũngĩkinya Wandũ atĩ ndietĩkagĩrio nginya gwĩkĩrwo ngathĩti-inĩ rĩ mami witũ ndendagwo rĩ ekĩrwo rĩ no ũcio nĩ ũndũ ũroneka ũreciria andũ acio nĩ mĩbango ĩrĩkũ mabangaga nĩ mĩbango yarĩ mĩritũ na niĩ ngacokeria Ngai ngatho atĩ ũmũthĩ a Kenya na andũ aingĩ mekũraya na Kenya rũgano rũu nĩ mararũigua onao makarũmenya no nao already nĩ maramenya harĩa mũriha watereire nĩ maramenya wĩna ine supporting document ya kuonania atĩ mũgũnda ũrĩa wĩ kũrĩa warĩ wa baba ni hau baba athikĩtwo we have a title a photocopy of a title ithomaga baba Samson Mwangi Gaitho ona haha tũikarĩte nĩ ha baba Samson Mwangi Gaitho na to hau ndakwĩra nginyagia Juja Farm buroti mũgũnda na buroti Wandũ nĩ ngũkũhe ũhoro ngaite gũkũhe maũndũ maingĩ mekĩkĩte thutha ũcio na gwathirie atĩ mũranyitwo mũthiĩte kwanyu agĩkorwo nginya title ya harĩa baba wanyu athikĩtwo ĩrathoma rĩtwa rĩake ĩrĩ Wandũ ndeto ĩrĩa ĩrĩ kuo rĩ kana gĩtũmi gĩa kũnyitanwo ũguo kwanyitanagwo rĩ harĩ o magĩciria niĩ ngĩona rĩ meciragia ũndũ to ũndũ goka kũmenyeka kana tũtikagĩa na ihinda ta rĩrĩ rĩa gũkera a Kenya ũrĩa gũthiĩte ĩkũringana na ũrĩa kweragwo na nĩ ndakwĩrire ona harĩa nyitano-inĩ rĩrĩ rĩ nĩ kwarĩ na ciũria nyingĩ mũno na arĩa marutithagia wĩra ũyũ ta Irũngũ ũrĩa warĩkirie gũkua rĩ na ũyũ ũretwo Stephen Kĩmani rĩ onake nĩ arĩkĩtie gũkua rĩ nĩ ndaugire harĩa rũgano-inĩ rũrĩa rĩ nĩ ũndũ ũrĩa wagiragia kũhithĩrĩrwo ũndũ ndũkanamenyeke rĩngĩ kana ndũkanagĩa na ihinda rĩa kwaria ngĩkwĩra Wandũ niĩ nĩ thiũrũrũkangĩte na nĩ ndonyete na ũngĩthikĩrĩria maũndũ maingĩ njarĩtie Wandũ ndirauga ngatũmana atĩ mũthenya mũna ngĩtũmana nĩ ni gwĩtwara ngathi ngaria ngatũma nganeana marũa ngathi haha hangĩ no ngakora kũndũ kũingĩ rĩ ũkorete nĩ kũhingwo kũhingĩtwo ngoya for example ĩmwe nĩ ndoire title ya hau baba witũ athikĩtwo ngĩthiĩ gwĩka search hingo search yakoragwo kũrĩa mwena wa Thĩka na hingo ndathire gwĩka search rĩ nĩ ndaigirwo hau
bench kando na andå arä a marä kå rä a thä inä nä ndonire å ndå marawaciriana na ndagä ya må thia hokire må ndå warä ho akä njä ra atä rä rä mä gå nda ä no ya gaitho rä thiå ke na eneo nä kwanjä rire wakorwo roria å horo wa mä gå nda ä no wa gaitho rä thiå ke na eneo koguo ndiarä na option ĩngĩ no kuma ndaimire na Wandua ti kũu nĩ tũthiĩte kũndũ kũingĩ tũgakora ũrathiĩ ũkagũthwo kando no ũgakora rĩ harĩ ũndũ Wandua nginya kwa DC hingo ĩno gũtanoka counties DC wa Ruiru arĩ hau Ruiru nĩ ndathire kũrĩ we kĩhinda-inĩ rĩu kĩu na hingo twathire kũrĩ we nĩgetha DC ũciarie na ithuĩ aria rĩ twarĩ na my brother ũmwe ũrĩa mũkũrũ twathi gwake twaria rĩ twarĩ na gakari gake na twaria nake DC ũcio nĩ aimire nja agĩtũtiga wabici thĩinĩ no agĩũka okire na ũhoro ũngĩ agĩtwĩra twambe tũthiĩ ndeto icio rĩ nĩ tũgwĩtwo no ithuĩ tũkiuma rĩ twakoranire na ngari ya baba Prado KBK 576K igitonya na mũriũ ũrĩa wĩtagwo Frederick Karanja na rĩtwa rĩngĩ Ken na nĩwe ũnanagio gaitho kũu Ruiru no ũnanagio gaitho kũu Ruiru agĩtonya kwa DC ũrĩa ngĩkĩra my brother rũgamia ngari hau ndonye ndore nĩkĩ tonye nĩ nyendete kuona ona kũigua ndikaneragwo na mwanake ũcio uma ngari ya baba athire atonyete kwa DC ũcio ngĩkĩra my brother ũrĩa wothe twahe DC ũcio horo nĩ ndeto icio nĩcio coka kwaria na tũgĩgĩthiĩ koguo Wandua nĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ no kĩona tũkĩaria rĩ tũraria ũndũ tũramenya atĩ ũguo tũraria nĩguo kũrĩ na mwero mũthi nere mĩgũnda rĩ rĩu ene mĩgũnda nĩa rĩu ndeciririe kũringana ũrĩa tũgĩthiĩte tũkĩgũthaga ihiga rĩ already onakuo kũu kũrĩ na habari ya indo kana higo gagĩtigwo mũndũ atĩ indo icio itibataire gũkĩrorwo nĩ mũndũ ũngĩ na ndeto ĩno yothe igoti ũraũtwĩrire ĩrĩ igoti-inĩ ndeto ĩno mĩaka ĩyo yothe rĩ ĩkoretwo ĩrĩ igoti-inĩ na arĩa mabuatĩte rũgano rũrũ kumio kĩambĩrĩria rĩ nĩ ndagwetire marũya mau mothe o hakuhĩ marũya matano na ngĩkiuga rũya ũrĩa wageretie rĩu gũtwara ũhoro ũyũ rĩ na njĩra ĩrĩa ĩgwete wega rĩ arĩ rũya JM Waiganjo no nĩ acokire agĩthiĩ kũrũgama ona no gũkũ Karau ha rũgongo Oljoro yathondekwo Njerũ constituency ĩyo nĩ kwathire kũrũgama na akĩhotana gĩturwa kĩu rĩu kumania na hau nĩguo rĩu maũndũ maitũ rĩu mathũkire biũ ũgakora mĩgũnda itũ rĩu nĩ ĩranjia gũcenjio marĩtwa wathiĩ na rĩu ona ũndũ ũrĩa ndĩrarĩkirie kũmenya biũ rĩ atĩ grant nĩ yaheanirwo ihinda rĩu rĩa 2012 na no igua twarĩ na rũya na ũndũ ũcio nĩ twarũgamithĩtie koguo rũya ũrĩa warĩ ho ihinda rĩu rĩ nĩ atuĩkire compromised na agĩsabotage wĩra witũ ũrĩa twamũhete na mũtumia ũrĩa akĩnengerwo grant ndauga ũguo nĩkĩ Wandua twatigana nawe rĩ mũthenya ũrĩa twatiganire rĩ nĩ ndakwĩrire ndatigire wĩra nĩgetha ndigĩrĩre ũndũ ũyũ nĩ ndamenya nĩkĩ kĩendereaga na mbere nĩ ndathire rĩu ngĩona Betha Nyambura administrator arĩa erĩ meragwo marĩkia gũkua rĩ nĩ aroire rũya ũngĩ mwerũ na aracoka ara-apply na nĩ ngwenda Kenya mamenye ũguo na no ngũnengera Wandua application iria aratwarĩte igoti-inĩ gũtigĩrĩra nĩ ahũrĩra mũcumarĩ wa mũico ithandũkũ-inĩ rĩa ciana cia Archbishop Samson Mwangi wa Gaitho mena Rebecca Wangari agathiĩ agetia letter of administration na nyamũ ĩyo amĩtwaraga igoti-inĩ rĩabatiĩ gũthio mweri last month mweri wetatũ tarĩki 10 nĩ atwarĩte na aka-apply koguo mũtumia ti atĩ nĩ tha arĩ nayo na ithuĩ na administration ĩyo letter etagia nĩgetha akĩrĩkie maũndũ mothe na ithuĩ no Wandua Ngai nĩ mwega na ndauga Ngai nĩ okĩte
atĩ ihinda ritũ rĩa kuona Ngai witũ rĩngĩ nĩ ikinyu. Nĩguo. Grant ya mbere hihi rĩ yetio rĩ no ũgerie gũtarĩria mwĩroreri hihi aneirwo kĩ wĩngano ya Grant ngwĩciria ĩkũrutwo rĩ nĩ moire mena administrator arĩa erĩ na nĩho ndĩracokire hihi gũkuũkĩrwo atĩ indo citũ cianjĩrĩirie gũcenjerio marĩtwo hau ona indo cia bengi gwathirwo bengi na Grant ĩrĩa yetirio tondũ rĩu rita rĩrĩ rĩ nĩ administration letter iretagio akorwo rĩu kũruru indo ciothe arĩ we akĩruta wĩra ũrĩkũ ndikĩrĩ mũgĩ kĩwatho ĩ no wega ũguo hũgahũgĩte magoti-inĩ rĩ no menyete o kaũndũ o kanini tu ngathi ngamenya haha tondũ rĩu nona ithuĩ tũratũire tũĩ atĩ Grant ndaumĩte na rĩu nĩ ndĩracokire rĩu kũrealize atĩ he ihinda Grant ĩno yarutĩtwo no ũkarigwo atĩrĩrĩ already nĩ twaopposire maũndũ marĩa ekĩte ma mbere ona ihenya ũrĩa kwahotekire no nĩ ũrona kwarĩ wakiri akĩrutithia wĩra ũrĩkũ koguo o ũguo kũrerwo rĩ wakiri agakorwo arĩho no agacompromisewo agacoka at the same time rĩ agasupport wĩra ũcio wanyu atĩ wĩra ũcio wanyu ndũkwenderea no arĩa nĩ arareka marĩkio ũndũ ũrĩkũ ucio na nikio maundu ma mothe matutũrĩtie haha atĩ tũtiteithĩkaga indo nĩ citũ no mũndũ ũngĩ no ũrateithĩka nacio agĩka maundu marĩa mangĩ mothe ekwenda nacio. Tucoke thutha hanini he kĩũria kĩngĩ itanakorwo ngĩthererwo wega makĩria mamu wanyu rĩ mwarega gũthiĩ kũmũthika kũrĩa nĩkĩ na title ĩragĩthoma marĩ maritũ andua no Ngai angĩkorwo nĩ ndĩyumĩrĩtie kwaria maũndũ maya mami witũ arĩ kĩhoto athikwo hau he baba witũ no nginyagia angĩahũrĩrĩirio o ta ũrĩa aingatĩtwo ngathĩti-inĩ ndagakorwo arĩ hau wandua nĩ ndakwĩrire o kĩambĩrĩria atĩ Mark Bishop na ma Bishop hau nĩho mathiaga kũrutĩra igongona rĩao mbĩrĩra ĩno ĩngĩ ĩkando ĩngĩragwo nĩ yao na nĩ ndakwĩrire mbĩrĩra ĩno ya baba witũ nĩwe kinyanagĩria mileage ya andũ acio na ndikuga andũ acio nĩwe kinyanagĩria mileage ya Betha Nyambura wĩtanagia na Samson Mwangi Gaitho nĩwe mũkinyanagĩria mileage yake koguo maũndũ maya marĩ o mabange o ũrĩa kũngĩhoteka na nĩ njugaga tiga nĩ kanitha wa AIPCA hasa Bishop maya na Mark Bishop maya rĩ maũndũ maya matingĩakinyire haha tondũ ithuĩ tuoya atĩrĩrĩ kanitha nĩ thayũ na kanitha rĩ ndũngĩtĩkĩra handũ harogoma ona mũthenya ona ũmwe koguo nĩ twetagĩra atĩ kanitha nĩ ũkũrũgama uge kĩhoto nĩ kĩrũgame no ũmũthĩ ũyũ wa ndua rĩ nĩ Ngai mwega atĩ nĩ tũrahota kwaria na tũkauga kanitha nĩyo yakinyirie maũndũ marĩkũ tondũ wathiĩ kwaria mũtumia ehithaga na kanitha na makĩria mũno rĩ kanitha nĩ ĩgwetetwo harĩ wiru ĩno yandĩkĩtwo nĩ ĩgwatĩtwo koguo kanitha haha ĩnyitanĩte o ũmwe na mũciĩ ũyũ witũ na ĩkaregera mũciĩ ũyũ witũ na ithuĩ tũgwĩka atĩa no nginyagia twĩre andũ ma nĩgetha ĩtũteithũranie na kanitha ũyũ ũregeire gwitũ ũgĩtũhe ruo. Kanitha ĩragwetwo kĩrwo atĩa thĩinĩ wa wiru ĩno? Kanitha ĩno ĩragwetwo haha harĩ wiru ĩno ĩkauga atĩrĩrĩ ya mandĩkĩte makiuga na no wiru ĩno ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ harĩ wiru ĩno baba witũ ndoĩ indo ciake no ciana ciake nĩcio indo irĩkũ icio no na wiru ĩno rĩ baba nĩ arĩkĩtie kũgaya indo ciake na ũrĩa cigaya rĩ ndoyo na mũgũnda wake rĩu ũyũ tũkinyithĩtie magũrũ ithuĩ nawe nĩ ĩka 15 no wiru ĩno rauga nĩ ĩka 10 koguo ndĩna kĩeha nĩ wakiri ũyũ o ngĩambĩrĩria o harĩ wiru ĩno rĩ nĩ ndakwĩrĩte twĩna ciana citũ tuonire wiru ĩno tũgĩtheka na nĩ ngwenda tondũ wandua nĩ egwĩkĩra wiru ĩno na nĩ ngwenda ĩkĩrwo niĩ mwenyewe ekĩre mũndũ wothe ũgũrĩte kĩoya ciĩko kũrĩa ciĩko mũrore signature ya the late Archbishop Samson Mwangi Gaitho na mũrorithanie ĩno tondũ wiru ĩno rĩ wandua kũringana ũrĩa twerire andũ rĩ nĩ gũbatara gũtwarwo forensic nĩgetha mũndũ ũyũ akuithio mũrigo ũyũ rũciũ rũngĩ rĩ
ndakananyerire ngoro cia andũ tondũ mũndũ ũyũ atũnyarirĩte mĩaka 13 na kiugo atĩrĩrĩ maũndũ marĩ igoti-inĩ rĩ matiaragĩrĩrio no werwo ũguo nĩkĩ nĩ tondũ nĩ ũtwarirwo kĩmiri-inĩ ũmirĩrwo kĩmiri-inĩ nginya ndagĩka yaku ya gũkua o andũ matekũmenya no Ngai nĩ mwega tondũ ithuĩ tũkwaria ma na maitũ reke maitũ ĩtũmire arĩo nĩguo ndĩraria ũhoro wa Harrison ũyũ wandĩkĩte wiru ĩno ona ũrĩa agĩthire gũkĩmĩthoma tũtarĩ ho nĩguo ngwethaga harĩa kanitha ĩrĩtwo atĩrĩrĩ kĩndũ gĩothe gĩkũheanwo nĩ kanitha rĩ kĩndũ gĩothe gĩkũheanwo nĩ kanitha rĩ arĩkia gũkua rĩ gĩkanengerwo Betha Nyambura wa Mwangi gwĩka ũrĩa wothe angĩenda ona kĩo ta mathomere hihi mathomere any gift upon me by the African Independent Pentecostal Church of Africa AIPC which I founded and praised over shall upon my death to be the benefit and gift to my dear wife Betha Nyambura Mwangi to dearly with the same as she pleases. Wanyita koguo rĩ kanitha tũngĩkĩmĩeheria atĩ haha angĩkorwo nginya wiru-inĩ ya baba nĩ gĩtonyete no twaiga kanitha nĩ tũtonyete rĩ nĩ ũkũigua ngĩ makiuga iga kanitha kando twakĩmĩigĩra kũ na nĩ maheni marĩkũ twakĩaria baba witũ akoragwo kanitha-inĩ ĩyo twauga kanitha ĩno nĩwe tũhinyĩrĩirie mwarega nĩkĩ wandua tarĩki 17 rĩ ũhoro ũyũ ũrĩkĩtie gũthiĩ rĩera-inĩ rĩ nĩ kũrarĩ hĩndĩ ĩno ya Good Friday na nĩ kwarĩ na ũhoro wa maguta idi nĩ yugaga nĩ marugaga maguta ma hĩndĩ ya Friday na Easter Monday mwena wa Meru kũndũ gwĩtagwo Gĩthaku tũkĩona nginya mũtongoria wa bũrũri arĩ kuo ihinda rĩu nĩ maheire mũtumia ũyũ nabathi ya kwaria igongona-inĩ rĩu na nĩ marĩkĩtie kũmenya atĩ mũtumia ũyũ nĩ twĩyumĩrĩtie na tũkamũ accuse na maũndũ marĩa akoretwo agĩka twakĩraga kuga nĩkĩ kanitha nĩ ũyũ ũhoro ũyũ na kĩambĩrĩria kĩaguo na kanitha ũyũ nĩwe kunĩkaga maũndũ maya tũkwenderea kuga na tũkuga na kanua kanene tondũ nĩ ngũkũhoya wandua ona gĩthweri nĩ ngũtũmĩra tondũ hatiho mũico wa ũhoro no nginyagia tũkwĩra bũrũri ũrĩ wothe nĩgetha mũndũ atige kũrũgamaga mbere ya andũ kwĩhitha na kanitha na kũhenagia andũ kanitha nĩ ya Ngai no nĩ ndĩrerire andũ aitũ atĩrĩrĩ mũkĩamba gũthiĩ kanitha rĩ mwambe mũmenye kanitha nĩ ngoro yanyu na mũreke inyuĩ enyewe mwĩhoyagĩre na ngĩmũhe for example nani nĩ ndaturirie maru na ngĩhoya Ngai mũno na ngĩona matokeo marĩ marũrũ mũno oho gũgĩkinya ihinda nderire Ngai rĩu rũgamia marũrũ maya tondũ andũ aingĩ nĩ maraikara mena ruo rũingĩ mũno reke njethera ũndũ ũngĩ ingĩhota gũkinyanĩria ũndũ ũyũ na hau Ngai ndaikarire makĩria ma mwaka mũgima aratũhe njĩra ĩngĩ kana arahe njĩra ĩngĩ na ndĩmwĩre Ngai nĩ ekaga maũndũ mega wa kanitha wa ngoro yakwa ũhoro ũyũ ndĩraririe ihinda rĩu ndaririe rĩ ũthiĩte ũgathiĩ nginya mũico wa thĩ na nganyita thimũ cia mũico wa thĩ mĩena na mĩena othe makĩarĩrĩria ũndũ ũyũ na makĩnjĩra nĩ njĩkĩte wega kĩmenyei ngoro yanyu mũreke ĩthambe ĩtuĩke kanitha wanyu nĩguo ingĩra andũ nĩguo ũngĩra atĩa tondũ wakiuga kanitha nĩ ĩramahe kana ĩrahe mamu wanyu mũnini kamweke ga kwĩyaria nĩ aragĩkuithio nĩ arakĩhakwo ndaka nĩ mũrakĩmũhaka ndaka kana nĩ arakĩakiucwo gĩtũhũthĩre rĩtwa rĩu nĩ arakĩakiucwo nĩ ekĩte maũndũ maya na maya na maya rĩ ũngĩra anene akĩatĩa ithuĩ kĩambĩrĩria gitũ rĩ na nĩgetha maũndũ maya mahane ta megũkinya ũũ rĩ twakiragĩrĩria hihi tũĩ kanitha rĩ nĩ kũrũgama na mũrũgamo ũmwe na yuge maũndũ maya tondũ Wandua wa Mwangi maũndũ maya tũrauga rĩ ti maũndũ atĩ nĩ ũkorwo ndĩrauga atĩ baba ena kĩeya Rũirũ
githie gikorwo tikio ona hau baba thikitwo ri kaburi ka mami witu tiko gaka ke guku Karau baba witu athikitwo Ruiru ngauga mutumia uyu muthuri wake ari ho ona ndienda kumugweta riu ona ndirarokorire andu ni mamuwi ona ni marauga aikaraga kuna etagwo na maundu mau ri ni mabataire kumarora ona ni ubataire kurora undu ucio uyu uri atiriri mwana uyu ni auga ati mutumia okire na ciana ici ithano na cina ithe wao wita kanitha ri niki kingi ureterera kwirwo ni investigation iri ngiriku ureterera kwirwo ciana ici ni irauga atiriri ithuĩ wendi witũ ndwarĩ aingatwo ithuĩ tũtiarĩ hau twarĩ atiriri baba witũ ni atwĩraga na ni augaga indo iria methete na mami witũ ta rĩu kimwe kiriho na no ndimathomere namba ki Ruiru ti Ruiru gikuria Juja Farm kia kiu taito yakio ndinayo haha yaimire 1989 kuheanwo no mugunda ucio aria mari kuu no mauge wagaitwo ri hingo 1989 ri na hingo mugunda ucio baba witũ magataga na mami witũ na thithino ya mami witũ ri mutumia uyu wari ku ndakire kwa muthuriwe riu ni acoka okauga atiriri indo icio ciothe ni ciake no na agetia letter of administration ri aretagia oe nginya indo icio cia mami witũ koguo mundu uyu ri ni ithu arahuragiriraga mucumari wa mwisho hari ithanduku ritu mamu wanyu na baba wanyu ri maikaranitie kahinda ka miaka igana wandua no njugire atiriri nie no wanyona oguo ndire ndakoma gwa cucu witũ tondu nie ndakorire cucu witũ mamu wa baba akuite na ngikora gukaga itho mukuo cucu etagwo Wanja ngikora mukuo ngikora mamu wa baba wa mami mukuo etagwo Maina ngikora cucu witũ etagwo Faurina Wanja kana Wangui so gwa cucu witũ Wangui ri ndire muthenya ona omwe ndakomie ati hiya gatwathie kuu anga ni twaingatwo ni baba witũ aca na cucu witũ ria mbere tondu agikaraga Githurai gia 45 gia 44 na ni ndakwirite ni kumonanire na mami witũ ri ni acokire agithama na tuonanie nake 1988 ithuĩ rĩu twathamana gũkũ nake cucu agithama agithie Nyeri kindu around 1990s agicoka na Nyeri riu ningi kuona mami witũ ri ndamuoneire gũkũ tũrĩ agĩũka Nairobi agĩkuo nĩ ngari ĩrĩa yakuĩte mwĩrĩ wa mwarĩ mami witũ agĩũka gũkũ rĩu nĩkuo twagĩire na ihinda rĩa kwaranĩria na cucu so from 1988 tuonanire na cucu 2013 tukĩigĩrĩra mami kaburi-inĩ harĩa nĩguo tuonanire nake no cucu witũ rĩ nĩ agĩkũrĩte koguo ona ndũngĩendire kũmũhe ũhoro mũingĩ no nĩ agĩtwĩrire ciana cia mwana wakwa nĩ ndona mwĩ thayũ na kĩrĩa kĩamũrĩragia mũno nĩ mũirĩtu ũyũ witũ mũnini no hingo ĩrĩa amuonire rĩ nĩona ciana cia mwana wake na tondũ twakĩrĩ ithuothe rĩ ona mbica imwe twakĩhũrirwo nake rĩ no nĩ aragĩcokire aragĩkua last year but one koguo niĩ njũĩ mami witũ kuma hingo ĩrĩa mahikanirie na baba nginya gĩkuũ gĩa baba makĩrĩ onake tondũ hatikĩrĩ divorce yekirwo tondũ ũyũ mũtumia na ndĩrauga mũtumia tondũ nĩma nĩwe nĩ ageretie kuga former wife na no nyende auge atĩrĩ former wife aramini atĩa former wife nĩ kuga atĩa tondũ nĩ kugaga atĩ nĩ former wife na ma divorce waigua no nyende kũigua na tondũ gũkũ nĩ gwa baba rĩ na nĩkuo mami aikaraga rĩ no na nĩkuo ndamũgĩrire na wandua nĩ njigua ruo mũno tondũ kũgĩra mami witũ gũkũ ndamũcokirie ithandũkũ na nĩ ndekirie na nĩ njigua ũru mũno na ũhoro ũcio kandura tondũ mami witũ tiga ndamũrutire gũkũ rĩ athiĩ agathike mũthuri wake rĩ ndangĩokire ithandũkũ na nĩ ruo rũingĩ mũno wandua tondũ nĩ ndigagwo na rĩmwe nĩkĩo nginya ciana citũ iremagwo nĩ gũka gũkũ
tondu riu urigagwo atiriri ni cira turaciga no uria turacira nake ri ahithitwo ni aria moi baba witu wega biu na ni maramenya ona undu uria wacokire kunjikira ruo na kuigua uru ni atiriri ati nginya ni hagia gikuo no gutire mundu wina tha tondu kiria gitengeranitio nakio ni thithino ya mutumia uyu ukomete kaburi-ini niwe itengeranitio nayo imenye uria kuhithanio ati uhoro ti uhoro tondu nao ni marigia kaburi takaria na ndigukenerera mundu akagia tako tondu ona aria maratengeranagia na uhoro uyu ri makihanyukaga utuku na muthenya ri umuthi matirahanyuka no ni nguiguira ciana ciao tha muno tondu ni njui ruo ruria ngerakira mami witu akomete hau ni ruo maragera no ni ngwira Ngai witu aromahe thayu maigue wega ngoro ciao kwina andu magokorwo makiuria atiriri John hihi tondu wakiuga will irandikwo for my wife niguo hihi kwina ini supporting document ingionania ati mamu wanyu na baba wanyu ni mekite uhiki ithuĩ andu ari kindu kia mbere ri no njuge atiriri na no njurie na mundu mugi anjire oguo wandu anjitia supporting document ingiuga nie ndi supporting document ya muthuri ucio komete hau na njoke ngutarire ciana ingi 9 8 cie thutha wakwa niki kingi urakienda kunjitia niki kingi urenda kunjitia wandu ni manyandika nginya ha wiwi-ini wakindwara wandwara nginya uyima-ini ni guthika urathika ukihingicaga ukinjiraga ciana ici ndagutarira 9 wacoka wanjitia marriage certificate wanjitia yake nie kiuria giakwa no kiu ingiuria ndandikwo guku wiru-ini no ndirandikwo guku nigetha ndunyu kana njage ndikae kuheo na mauge maingi matumirwo no andua ni ngwiraga atiriri korwo uhoro uyu maruya maya kana ndu compromise go maruya maya ri na niho ndakwirire uhoro uyu no ngithi kwetha kuria igoti-ini ni nderirwo wega nduri kuo so mundu uria urabanga uhoro uyu ri ni aubangaga akamenya ati ngugera he wakiri uria koguo wakiri undu uria ategwika ngumwira ndageke undu muna no Ngai ni mwega wa ndua tondu ni kwiyumiritie andu aingi muno ona korwo kuri aria magitumitwo ni mwena uria moke magerio ria undu uyu ukuhurirwo uthire ri no tukionete maundu meri kana matatu mangiuga tutiri thutha gukira uria twari thutha tutaritie nawe akiuria kingi andu marakorwo makiuria ri niki giatumire kanitha itikire baba wanyu haicio ngathi iyo ari na ari na atumia ri na kuringana na watho na mutaratara wa kanitha ni kuikaini ati mutungatiri ndabatie kuhaimbio ngathi iyo ena atumia eri andu anguga atiriri maoni makwa nie mwenyewe ngoro-ini yakwa ni thuire maheni na ni njui andu aingi muno mekumaka muno ngoro-ini ciao na kiuria kiu wanjuria ni njui ni andu aingi muno mategete matu mao na maitho mao maigue uria nguga wandua wa mbere ni mahitia mari manene muno baba witu gukinya kirathi kiu akinyire wi utongoria wigie kanitha wa IPCA na maundu maria mekikite na ngauga ni sorry muno kuri andu othe na nguga uguo sorry kwa niaba ya baba no baba nie nyonaga ekirirwo hau ni undu wa status yake thiini wa society ni uririkanaga wandu angikwira ati Bishop Benjamin Kahihia tirimwe kana meri akomaga gwitu na diocese ya Nairobi yathondekirwo ni undu wa baba tondu baba ni oyaga Benjamin Kahihia
na nĩ akoretwo ahotete gwĩkuruhania na thirikari ĩrĩa yarĩ ho ihinda rĩu ya President Daniel Toroitich arap Moi. So Kahĩhia ona arĩ mũnene wa AIPCA ndahotaga gwĩkinyia he president, no angĩagerire he my father nĩ ahotaga kũmũkinyia. So ona hingo ĩrĩa diocese ĩrĩa yathondekwo rĩ, mabishop maya macokire makikorwo marĩ level ĩmwe ya baba rĩ, nĩ wonaga baba ena usemi mkubwa ona gũkĩra. No andũ a bũrũri ũyũ witũ rĩ, wĩ maũndũ maingĩ mũno. Koguo na hingo ĩrĩa arĩkirie Benjamin gũkua rĩ, baba nĩ ahũthĩrire kahinda kau ga kũ-influence mabishop maya gũkorwo nĩwe ũrekĩrwo. Na nĩ ngũhope nĩ ndacokia kĩũria kĩu ũrĩa kĩagĩrĩire. Atĩ andũ aingĩ nĩ manyita ũrĩa ndĩrauga. Koguo waigua tũkĩ-accuse kanitha atĩ nĩ kinyĩtie maũndũ maya haha rĩ, rĩu nyitithania na ũhoro ũcio ndacoka ndakũhe. Tũrĩ o hau rĩ, we nĩ wonaga kanitha ta wahĩtirie nĩ gũtua baba wanyu wa bishop? Na njĩra nene mũno. Na njĩra nene mũno, tondũ niĩ Wandua rĩ, nĩ njũĩ kwĩ Ngai. Na Ngai mũnene. Na nĩ njũĩ no ihinda inini ona nĩ ngakoma o ta ũrĩa mami witũ akomete harĩa. No nguga ũguo atĩ kanitha nĩ yahĩtirie maũndũ mau yekire. Tũga kũrĩkĩrĩria hihi nĩ ũteithio ũrĩkũ ũrakorwo mũrakana inyuĩ mwĩ bamĩrĩ rĩ, nĩ ũteithio ũrĩkũ mũrakorwo mũkĩbatara? Wandua ihinda rĩrĩa rĩngĩ nĩ ndĩraugĩte atĩrĩrĩ, tũrenda no twende wakiri. Na nĩ thengiũ mũno atĩ ndĩrahota gũ-smile hanini na ngaigua wega atĩ mawakiri rĩ, ndiũ ngũiga ũndũ ũyũ atĩa. Nĩ ndaheirwo mawakiri maingĩ mũno na ndĩmwĩre mawakiri marĩa mũngweteire, no ndũ itekwenda kũgweta mũno nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte, nĩ thiĩte kũrĩ o na ngokora aingĩ mena ngoro njega mũno. No na angĩ magatũmwo, no ona gũgĩtũmwo rĩ, no tũrakĩmenya nũ na ũtũmĩtwo na no tũragĩchambua. No rĩu ndakinya kwĩ mawakiri marĩa aingĩ nĩ marakiuga wĩra nĩ tũkũruta, no nĩ tũgũbatara mbia cia kwambĩrĩria ũndũ ũyũ na nĩgetha tũgĩcukume ũndũ ũyũ ũngĩkorwo ũkĩrĩka ona ihenya o ũrĩa kwahoteka. Rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ niĩ Wandua no njoke kũrĩ andũ a platform ĩno yaku, ndĩmathaithe ndĩmere mũndũ angĩkorwo na akorwo ena mbeca o ciothe, niĩ nĩ ndĩrabatara mbia. Na ũndũ ũyũ nĩ ũkũrĩka ona ihenya o ũrĩa ũngĩhota. Mũndũ wĩna kĩndũ gĩake no wahe, tondũ kaba kwĩyaria. Nĩgetha mawakiri maya, tondũ nĩ ũrona ũrĩa wothe tũtũrĩte tũthiũrũrũkĩte na mawakiri maya, na ngiumĩra haha Wandua rĩ, ciana citũ nĩ irakinyĩte Mbecohari handũ ha kũrwo nĩ hinya biũ. No na ndĩracira nĩ ngũthiĩ biũ o ũrĩa ingĩhota, na nĩ thengiũ mũno Wandua, Ngai witũ arokũrathima nĩ gwĩtĩkĩra atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũthiĩte thĩ ng'ima. Rĩu kĩndũ kĩrĩa ingĩmahoya, nĩ mwanjĩrĩire mawakiri na nĩ thiĩte kũrĩ o, na o ũrĩa twarĩkanĩire na noguo njĩkaga niĩ. Twaria na mũndũ ona nĩ butaga namba icio, tondũ twarĩkanĩire na amwe matingĩenda kũmenyeka, no ngoro yao nĩ marenda gũteithia ũndũ ũrĩkũ. Nĩ thiĩte na nĩ ndikauga nũ watũheire wakiri ũcio, almost 4 wakiri, ona amwe maraugaga erĩ nĩ mekũruta wĩra ũcio marĩ hamwe mateithanie. No rĩu rĩ, nĩ marabataraga mbeca iria nĩgetha mambĩrĩrie process. Na Ngai nĩ mwega tondũ nĩ marandaragĩria, makanjĩra kũringana na ũrĩa ũrataragĩria harĩa nĩ kĩna na kĩna tũrenda, nĩgetha tũthiĩ nginya bairũ-inĩ ĩrĩa maũndũ mothe manekwo thĩinĩ wa bairũ ici ĩrĩa kumia hingo ĩrĩa baba wanyu akuire nĩ tũramenda. No nĩ ndĩramerire ũũ
na nĩ ngwĩra andũ othe atĩ niĩ maũndũ mothe megwĩkwo open o ta ũrĩa ndĩranekĩra Wanduga wa Mwangi wiru ĩno amĩkĩre nĩgetha andũ mone gũtirĩ ũndũ ũgwĩkĩrwo nduma-inĩ ona ũrĩkũ na ona kĩrĩa kĩrathiĩte gwĩtio tarĩki 10 nĩ Betha Nyambura igoti-inĩ we mwenyewe nĩgetha hũrĩre mũcumarĩ wa mũico mbĩrĩra kaburi-inĩ gaitũ kana ithandũkũ-inĩ ritũ no ngũnengera Wanduga wa Mwangi ekĩre ongĩthaithana atĩrĩrĩ Wanduga etha mũtumia ũyũ oke auge atĩrĩrĩ Ndekei nĩ ahenanĩtie kumia hana agakinyia hana Ndekei na bamĩrĩ ĩno yao nĩ mahenanĩtie kumia hana na ndĩyohore hana na harĩa njigĩrĩirwo nĩ haha no harĩa itekĩte njĩkĩte nĩho haha gĩkeno gitũ ta bamĩrĩ nĩkĩo kĩu maũndũ maya moga ma tarĩki 10 tarĩki 10 twĩkĩte rũgano kana nĩ thutha tũgĩka rũgano maũndũ ma rĩu atwarĩte igoti-inĩ aheo administration letter na nĩ mũkũnjohera hihi no njuge rĩtwa hihi no ritũ administration letter ĩno atwarĩte tũkĩaria nawe niĩ ndiũĩ akinyĩtie ũhoro hau tondũ ndoĩ atĩ gũtirĩ na grant yaneanĩtwo no administration ĩno letter andũ nĩ megwĩthomera mamenye atĩ nĩ etĩtie na akaneo na akanjĩrĩria maũndũ marĩa anjĩrĩirie no taririkana atĩ hingo administration letter ĩno ĩretio already twarĩ na wakiri ũrĩa warekire maũndũ maya arĩkia gũkorwo akĩnengerwo nyamũ ĩyo twakinya haha administration ĩno letter wakiri ũyũ nĩ ũngĩ nĩ mwerũ na nĩ ndamwĩrire ũrĩa ũrutaga wĩra ũyũ wa gũtũ twara mwena ũyũ nĩ wakiri wĩtagwo Kabaikũ wĩtaga Betha tata koguo bũrũri ũyũ tũgakĩona atĩrĩrĩ angĩkorwo mũtikĩrĩ na wakiri wa bamĩrĩ yanyu inyuĩ kĩhoto kĩanyu mũtingĩkĩona hihi ciana cianyu no korwo he ciana imwe no korwo nĩ mwamukanĩte he ciana imwe marakorwo makĩnyitana na mamu wanyu mũnini na inyuĩ mũgakorwo mwena ũyũ ũngĩ kũringana na Wanduga njuge atĩrĩrĩ nda yumaga mũici na mũrogi na no igua gwitũ tũciarĩtwo tũrĩ kenda mami witũ nĩ aciarĩte o wega kũigana na Wanduga nĩ njiguaga na gũkĩrwo atĩrĩrĩ kĩrĩa ũkũruta na guoko gũkũ ndũkareke guoko gũkũ kũngĩ kũmenye ndingĩtetera mũndũ tondũ na ndingiuga kana ca no ciana icio citũ ciothe tũikaraga thĩ na tũkaria kiugo gĩkĩ kĩmwe atĩ haki ya mami witũ nĩ igĩrĩrwo Betha igũrũ no na mbere ĩyo tũrauga ithuĩ tũtirenda haro na tũtikwenda ngururanio na mũndũ na tũtikwenda haibũ no kuma rĩu maũndũ maya mathiĩte noguo rĩu tũracokire tũreka atĩrĩ nĩ tũraugire atĩrĩrĩ ikinya rĩa mbere rĩrĩa rĩroirwo na rĩrĩa niĩ ndĩroire na rĩrĩa mahete rũtha rĩu thiĩ reke thĩ yothe ĩmenye o ikinya rĩrakinywo o mũndũ wothe reke amenye koguo twakinya rĩu harĩ kana he mũndũ ũranyitanĩra nake kwa ihinda rĩrĩ ndingiuga kana ca no Wanduga o ũrĩa makinya mathiĩte rĩu akĩrĩ hingo tũkũmenya maũndũ ũrĩa mahana tondũ waigua nginya ona kwĩna mawakiri ta merĩ marauga tũrenda tũnyitanĩre ũndũ ũyũ tũrĩkie ũndũ ũyũ ona ihenya o ũrĩa kwahoteka ona gũtuĩka no gũcoka mawakiri matuĩka nĩ mekwambĩrĩria wĩra no nginyagia tũmamenye tondũ nĩ megũkĩaria na makiuge nĩo manjĩrĩria wĩra ũyũ na magĩtwĩre ũrĩa rĩu mekwenda tũthiĩ na mbere rĩu nĩkĩ mũrabatarania thaa ici rĩu kĩrĩa tũrabatarania nĩ mũndũ wothe ũngĩkorwo ena ũteithio wothe wa mbia rĩu nĩ mbia tondũ mawakiri meho na ndikũmũhitha nĩ mawakiri marĩa inyuĩ mwanjĩrĩire Ngai witũ aromwĩka wega mawakiri marĩa mwanjĩrĩire thiĩte mawabici kũrĩo na angĩ ngamahũrĩra thimũ tũgathiĩ tũkaria tũgaikara thĩ no na angĩ makaigua ngoro ciao na amwe arĩa ndonire mena wendo mũnene mũno wa gũtũteithia rĩu kĩndũ kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ ũhoro wĩgiĩ
go facilitate uhoro ucio nigetha ukiendere kimbia riu niguo koguo riu kiria nyingi kana kuhoya tu na ngamuthaitha muno makiria mundu wina kindu giake wa 10 wa kiria wina kio tuhe na umenye ati we family imwe itu tondu uhoro uyu tugutigirira ona inyu ni mwa umenya uria urathi o muthenya na no ngucoka hoe andu a platform ino yaku ndiukani ukunjitikiria hari o tumaundu tumwe ngwenda ndirienda kumera no muthie mundi for platform ino yakwa ya TikTok ya John Gaitho ni ndimwiraga ii wandu angikorwo anyitanite handu tumaundu tumwe ni ndimwiraga uria maundu marathi no nyende mundi for nigetha ona ingienda guthie life no nyende guthie life na inyu ndimwire uria uhoro wana niguo hihi no akiuga mbeca ici magigiciikira ku aingira manja ndiririe ri ndu undu uria muhuthu hi ngwiciria na nga M-Pesa na nie ndie ndacenjia namba yakwa namba ino kuma hingo ya ndoire ndina makiria ma miaka riu irathie almost 17 nayo 0727 81 84 81 maritwa kurehe u maritwa ikurehe John Mwangi ri niwe Mwangi ni Samson Mwangi the late Bishop hena andu marabataranagia hihi maritwa matatu jitagwo maritwa meguka mari matatu John Ndekei Mwangi Mwangi ni my father the late Bishop niguo namba simecokere ringi ria mwisho namba ni 0727 81 84 81 ni ndumiriri kwiri wi nayo kwi mamu wanyu munini Betha Nyambura Mwangi nie ingira Betha atiriri ciana citu ri kiria iretia no kihoto kiao na makiuga kihoto kiao marauga kihoto kia mamu wao ona kana ari irima ugwathire irima thiku ciake itari nginyu ri ni gukorwo ni wake munyitithirie ukimutwara Ruiru police station akiuma kou ati ona ndacokire gwacoka na guku ruguru muoyo ndamurehire ithanduku undu uria njigua ndi guilty no ndu ucio na Ngai witu aronjiguira thari giana kamweke tu o kanini gakumenya atiriri mutumia ucio niwe wethete indo ici tondu korwo mutumia uyu ri nduonire muthuri wake mutheru ri nduonire muthuri wake undu angiagutonyirie handu kamutao kawa-ini akugurire cai ri ndina ma ndungiamwitikirire no wakorire muthuri ucio akiendia migunda no ko wa mukorire hingo iria njaga marima mena mutumia uyu mai mathari ni njui ndungiamwitikirire yana kahinda o kani gakuririkana ati ona we mutumia ta atumia aria angi igwira mami witu tha na ni ndakuhoya igwira mami witu tha no menya ni aciarite no tige kunyarira ciana ciake ndiri umwe tuhe thayo no reke mucii witu wikare wina thayo na ni njui Ngai witu ni agugwika wega tondu ithuiri na ngwire ri ciana citu no ciohere ona korwo itingiriganirwo ri ndina ma no ciohere no cikuohere ona wikite mau mothe no ni kukuhoya wiguire mutumia ucio tha ucio mami witu ukomete mbirira-ini haria ciana ciake ni ngwira ciana ciake atiriri fiu ni muwi
inyuĩ mũtirĩ andĩkwo na tũtirĩ na thĩna na inyuĩ. Baba witũ nĩ amũthomithirie ona akĩmũtwara mũrĩmo UK kũrĩa mamu wanyu augaga tondũ ĩrĩ in public domain, akiuga ciana ciake nĩ ciathire mũrĩmo. No nĩ njũĩ nĩ mũiguaga thĩinĩ wa ngoro cianyu atĩ indo citũ kana thithino ya mami witũ na baba witũ ũrĩa mambĩrĩirie nĩwe yo mũrũgaga na ndege mũgĩcokaga mũgĩthiaga na maprado o marĩa mũĩ ĩyo nĩ thithino ya mami witũ na baba witũ. Nĩ ngwenda mwarĩrie mamu wanyu mumwĩre akena ihinda tondũ na inyuĩ mũrĩ aciari nĩ kũrera mũrarera. Mwarĩrie mamu wanyu acokie ngoro yake thĩ aririkane atĩrĩrĩ, o ũguo mami witũ na baba witũ maumagarire magĩtũtiga-rĩ, ona inyuĩ mũthenya ũmwe onake nĩ akaumagara amũtige, mũgaikara thĩ ĩno atĩa na mũgaikarania na andũ atĩa angĩkorwo mamu wanyu ndangĩhota kuohera andũ arĩa angĩ neke kĩhoto. Ona inyuĩ Ngai arĩ igũrũ nĩ akamũhe kĩhoto kweli. Rĩrĩrai maica manyu ma thutha-inĩ na ciana cianyu. Kĩrumi gĩkĩ mamu wanyu ekĩte gĩtikagia gũkamũbuata. Nĩguo. Wĩna ma baba wanyu nĩ amwendete tondũ nĩ wakĩgweta nĩ aratwara ciana iria ingĩ UK, inyuĩ akamũtiga o gũkũ. Mandua wa Mwangi, na nĩ ngwĩra andũ othe niĩ itegwĩtigĩra, handũ haha hatirĩ ũngai. Ciugo ciakwa ngũkinyia hau. Baba witũ nĩ atũrorete na agatũkinyia hau atũkinyĩtie. Gũkũ nĩ gwitũ na ngakũra andũ a Mwangi, indo cia baba witũ ithuĩ nĩ tũciũĩ. Nĩ tũciũĩ na ngakũgweterera nyũmba te wererwo nĩ nyendie harĩa Gathara-inĩ, na ndagũcokera o rĩngĩ mũndũ mũgĩ ndarĩ mĩhere ũhoro. Haha hatirĩ ũngai na mahinda na mathaa o ũrĩa irathi nĩ tũkũmenya. Nĩguo. Yes, mwĩroreri hau nĩho ngona tũkwamba gũkinyia show ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ. No itathiĩte-rĩ, nĩ ndĩrerwo gũkũ tũrĩ mwena wa Al-Karau kwĩna mũgũnda wakorirwo ũkĩgũrĩrwo Betha Nyambura Mwangi, na nona ũguo gũkũ kũhana, nona ngĩti ũguo ndĩramuonia ũguo ngĩti ahana, ũguo nĩguo gwake kũhana. Tathiĩte mũno-rĩ, tũkorwo tũkĩingĩra gwake nakuo tũkorwo tũkĩonera maũndũ kana ũguo nderwo nĩ John nĩ ũhoro wa maĩ kana nĩ ũhoro wa maheni. Rĩu Wandua wa Mwangi-rĩ, nyũmba ĩno twambĩrĩire gwaka nyũmba ĩno, no nyũmba ĩno ĩgĩakwo-rĩ nĩ ya my brother mokire. Ĩno nĩyo yarĩ ya kĩambĩrĩria gwakwo. Yakwo nyũmba ĩno-rĩ, yarĩka nĩkuo twathamĩire. Tũgĩũka rĩrĩa nĩrĩo rĩarĩ riko ritũ rĩrĩa rĩ harĩa mũico, na watonya ũguo-rĩ, gũkũ ndirica ĩno-rĩ nĩkuo rĩu twakomaga. Gũkũ nĩ sitting room, my father makomaga gũkũ na my mother. Twaikara tũkĩnina kĩndũ ta mĩeri, reke njuge mwaka ũgĩthiĩ gũthira. Nyũmba ĩno-rĩ, ĩno nĩ ndirikanaga mũno-rĩ, nyũmba ĩno mũcumarĩ wayo na irima rĩothe rĩenjetwo haha nĩ baba witũ wakire nyũmba ĩno. Nĩ ndakwĩrĩte Wandua baba witũ nĩwe wakagĩra andũ nyũmba kũrĩa Soweto. Ĩno twakire nake niĩ na mwanake wĩtagwo Gideon Gaitho na baba na mũthuri wa haha neighbor no nĩ akuire. Nĩ ithuĩ twakire nyũmba ĩno na agĩaka nyũmba ĩno-rĩ, gũkũ nĩkuo riko rĩrĩa twatũra tũrugĩire mĩaka mĩingĩ mũno. Na kuo gũkũ-rĩ nĩkuo gwokire rĩu nyũmba ya ihĩĩ ciake. Ihĩĩ ciake rĩu ndarĩ niĩ Ndekei na Gaitho. Gũkũ rĩu nĩkuo twakomaga. Twarĩkia rĩu kũnina ta mwaka ũmwe gũkũ. No kĩndũ gĩothe kĩhũrĩre haha, kĩndũ gĩothe, mabati maya gũkũ guothe, mabati kila kitu nĩ baba na nina Gaitho na kũnyitĩrĩra mabati maya agĩaka. Koguo nyũmba ĩno yakirwo nĩ baba nĩ niĩ na Gaitho tũrĩ atatũ na mũthuri wa mũciĩ ũyũ, tondũ mũthuri wa mũciĩ ũyũ-rĩ nĩwe wenjaga marima maya makĩrĩa. Na mĩtĩ ĩno-rĩ, ĩno itingĩ ici-rĩ,
twathire tukigura muti kuria ugiaturangwo tugikua riu na gakari kari gaitu kari ga KQG 106 niko twakuire nako kari ka 1000 gakari kau ka pick up kanini riu twagira itingi ithano tugoka tukarekia uguo tugigiaka haya riu na we no ri nyumba ino ya ihiga ri ni njiguaga uru muno to tutire twameikara na tutiameikarire na ndirona tega giikarwo ringi nyumba ino hingo ira ndakurire baba witũ ni atwikire commissioner ri wa Nairobi ri ni wambiriirie gwaka na akimiakira mabati akienja itangi riri no nyumba ino ndeiganire kurika ringi tondu hingo niguo riu hingo ira okari kurikia nyumba ino kumihaka rangi kumikira ceiling niguo yoyereirwo ya nyumba ya Ruiru na mutumia riu ni ehanda gwitu riu wega piu tondu riu ni mauma ni twauma kuria kundu gwetagwo Kariako riu nyumba ya Ruiru yanjia gwakwo nyumba ino ikiamba ikirugama na ithuĩ twakirire nyumba ya Ruiru ni irakwo neno itu ya berugame niki tondu tuwe kuu riu nikuo na ni kwiritwo nikuo matrimonial home itu koguo ni tungĩetĩkirie baba witũ ambe ake atia no ndaiganire gucoka tondu mutumia ucio ni kuekire atia athire riu kuu baba witũ athikĩtwo nyumba ino tutiaikarire ituraga uguo riu urona uguo yatukangĩte itangi narĩo nĩrĩo rĩu nona nĩrĩagĩire maĩ tondu ona ciana citũ nĩ irigagwo tũrathiĩ nako na tũraumana nako kĩgio kĩrĩa rĩu tũgiĩtwo mĩaka ĩyo yothe rĩ rĩu yambindire twĩrorere ona ithuĩ ta andũ arĩa angĩ rĩu gũkĩhana ũguo rĩu ũrona kũhana nĩguo kũrĩa Ruiru rĩ mamu wanyu nĩ athiĩte kũrĩa Ruiru ĩni mami witũ mami witũ rĩu hingo ĩno rĩu maũndũ maroka rĩu mahana ta mathũkĩte rĩ ũrĩa to nĩ athire akĩgwatĩra Ruiru rĩ nona mami ndakĩgĩire rĩu na ihinda rĩa gũkorwo athiĩte kũu Ruiru no nĩ akinyithĩtie magũrũ kũrĩa nĩ akinyithĩtie kuo okay nĩ akinyithĩtie kamũira mũthiĩte mũkũnyitwo nĩ agĩkinyithĩtie kuo nginya nyumba ĩyo gĩakwo rĩ mamu wanyu nĩ athiĩte ĩgĩũka kũrĩkĩrĩra rĩ nĩ kwagĩire na ihinda gwatuĩka nĩ gũthiĩ kũhingũrwo na mami witũ nĩ athiĩte o kuo wathiĩ kuo na koma ndathire na gũkoma aca ndathire kuo gũkoma rĩu gwagĩikarire ũguo itangi nĩrĩo rĩrĩ maĩ batha nĩ akĩte koguo arĩa maroria ũhuciano witũ na baba witũ wakoragwo ũhana atĩa rĩ ndigwĩciria kwĩ mũndũ ũngĩakĩra nginya ciana ciake rĩu ũguo gwakĩtwo ndigwĩciria kũrĩ nake ũngĩkorwo agĩka ũguo atarĩ na ũhuciano na ciana ciake na ngakorwo ngĩkwĩra atĩrĩ mũgũnda ũyũ nĩ wa baba mũgũnda ũyũ nĩ wa baba no rĩu rĩu maũndũ mahana rĩ ithuĩ rĩu ĩmbindĩte rĩu twĩrorere o ta andũ arĩa angĩ tũtiaragia twĩrorere tondũ rĩrĩ ndũĩ rũciũ rwanyu rwĩha na ũrĩa ũramwagagia rĩ ndarĩ na thakame yanyu ndarĩ ona mwana akĩgĩrĩire baba wanyu na mwarora mũgakĩona atĩrĩ koguo mũragagia ũguo ndagĩka ya mũthia indo cianyu ciothe igeka atĩa cigathiĩ akĩungwo mũkono rĩu nĩ andũ angĩ arĩa makoragwo nao mategeire indo ici citũ na nyumba ĩno rĩ mamu wanyu nĩ akorirwo ameingĩra nyumba ĩno mathĩ ndaingĩrire tondu kĩndũ kĩrĩa ĩrĩ rĩ ti ndĩku ndĩarĩkirio ti ndĩku ndĩrĩ ciringi ndĩrĩ atĩa na ngwĩciria ona nĩ hingũre ta kuhĩrĩria hanini kĩndũ kĩrĩa twekire rĩ mami akua rĩ nĩ indo ndarutire kũrĩa nyũmba ĩrĩa ngĩanjia kũcirehe na gũkũ ngĩra my sister atĩrĩ indo icio rĩ nĩ irutwo kũu rĩ cirehwo gũkũ rĩ itigakĩae kũiywo ona gũtuĩka imwe nĩ ikĩiyĩtwo nona ta rĩu ũngĩũka ũmĩrore ndiũka kĩrĩa gĩaku no kĩone nĩ tigwĩkire ciringi kana atĩa no nĩ kũhũre plaster tigwĩkire ciringi no nĩ kũhũre plaster rĩu kũhana ũguo ndiũka nĩ gwĩka atĩ nĩronia nĩ kũgumu gũtirĩ ũndũ wĩkĩtwo na nyũmba ĩyo yathira o ũguo tondũ rĩu ndĩkĩrĩ na mũikari ndĩrĩ atĩa ndĩarĩkirio
Riu haha gaka niko kaburi ka mai matha. Rebeka Wangari wa Mwangi niko gaka. Haha nĩo twokire tũkĩmũkomia tũkĩmũigĩrĩra haha kĩrĩa-inĩ gĩkĩ. Ũyũ nĩ mũtharaba wa kanitha. Nĩ haha twamũkomirie. Na gaka nako rĩ nĩ kaburi ka son ya my sister. Ũyũ watuĩtwo my father. Etagwo Samson Mwangi Wanja. Na gĩtũmi kĩa mwanake ũyũ athikwo haha rĩ, nĩ niĩ ndaririe na my sister ngĩmwĩra kũringana na ũrĩa maũndũ mahana rĩ, mwanake ũyũ ndabatiĩ gũthikwo hau tondũ ndarorire situation ũrĩa ĩhana tũrĩ hamwe na family. Tũkĩona ona mũgũnda ũyũ witũ kũringana na ũrĩa maũndũ mathiĩte kũndũ gũkũ nĩ tũkoka gũkwaga. Tũgĩkĩmenya kaburi gaka karehwo haha nĩgetha mũndũ wothe ũrecirĩria mũgũnda ũyũ no athiĩ naguo rĩ, ndakanae gũtuĩka atĩ no ũthiĩ naguo. Na nĩguo rĩu nginya haha wiru-inĩ yandĩkĩtwo atĩ kĩndũ kĩrĩa baba witũ atũtigĩire thĩ ĩno no mũgũnda ũrĩkũ. No ndeto ĩyo yehagĩrwo tondũ nĩ kwagĩa na tũburi tũigana twĩ rĩu haha rĩu hatingĩhutĩka rĩngĩ. Nĩkĩo gwathire ũguo. John. Yes. Ongera mamu wanyu atĩa? Rĩu my mother ũyũ ũkomete haha. Niĩ ingĩmwĩra niĩ nĩnjiguaga ruo tondũ nĩatũtigire, na no njiguaga ruo tondũ tiga nĩ niĩ ndamũrutire gũkũ, ndangĩakomire haha akomete. Andũ arĩa kũitha niĩ ndihotaga gũka nĩ ũndũ wa kaburi gaka. Kanduraga mũno mũno mũno. No ngauga Ngai witũ nĩ arĩka wega na maũndũ mothe magĩrĩre. No ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, nĩatũtigire, tũtigũkua ngoro, na tondũ nĩaciarĩte arũme rĩ, nĩtũkũhũrana o ta arũme arĩa angĩ. Na ndĩmwĩre niĩ ahoyagĩre mũno, na angĩkorwo ndehirie nĩ kũmũtwara Nairobi anjohere. Niĩ ũguo noguo ingiuga. No ũma na kĩhoto rĩ, nĩikamenyeka mũthenya ũmwe. Niĩ ũguo nĩguo nguga. Nĩwonaga hihi kĩrĩa rwagĩrĩra tondũ he video tũrakorirwo tũkĩmekĩrĩra harĩa online ya mamu wanyu akiuga nĩatunyirwo mũthuri na nĩaingatirwo gwake. Nĩũkuona hihi kĩrĩa rwagĩrĩra ta kona kĩhoto ndakomete haha? Nĩngũmwĩra rĩu akene. Kĩhoto gĩake gĩkirie kuoneka. Ũguo nĩguo ngũmwĩra. Kĩhoto gĩake gĩkirie kuoneka ahorere. Gũtirĩ kũraya. Ũguo nĩguo niĩ ingĩra mami witũ. Kĩhoto gĩaku rĩ, ona kana nĩthiĩte mũno. Kĩhoto gĩaku mami gĩkirie kuoneka. Andũ makĩmenyete ma ndwakomire haha nĩ gũkorwo nĩ wendi waku. Andũ nĩmoĩ ũguo rĩu. No ũndũ ũrĩa niĩ ingiuga rĩu andũ nĩmamenyete thĩ yothe atĩ we ndwakomire hau nĩ wendi waku, nĩ gũkomio wakomirio kĩa hinya. Na ũrĩa ũgũkometie nĩ ndĩmerĩte no. Ĩni ndĩrakĩmerire maikare moĩ. Na nĩmamenyete na makaiyũkia ũndũ ũcio na magekĩra ngoro-inĩ ciao. Kĩhoto gĩaku nĩ ũkuona. Niĩ ũguo nĩguo ingiuga andua.
na niĩ njĩre andũ nĩ thengio mũno nĩ kwamũkĩria kĩrĩro kĩa mami witũ arĩ irima ona baba witũ na mũno makĩria mami ũyũ witũ komete ha thengio mũno Ngai witũ aromwĩka wega no nyitwo nĩ kĩeha no ndaririkana ũrĩa mũhũrĩire thimũ ngoro yakwa ĩkaigua wega mũno na ĩkauga mũrona maũndũ mega na ciana cia na mũigue wega kwanza mũndũ wothe wahũrĩire thimũ na ũrĩa ũtahũrĩire ũcio acio ndĩraigua makiuga nĩ maraigua ruo Ngai witũ aromwĩka wega na mũrĩrathimagwo na nĩ ndamũhoera na mũmenye atĩ kwĩ Ngai wa ndekei ũhoyaga mũrĩkagwo maũndũ mega mũno nĩguo mũrũgamĩte na ithuĩ na ciugo icio mwarĩtie mũtũmĩte nginya njigue mami witũ ti gũkua akuĩte no kũhurũka ahurũkĩte hau na rĩu nĩ ndĩũkaga nginya mũciĩ nĩ ndĩũkaga kuona mbĩrĩra ya mami witũ ona akorwo mbĩrĩra ya baba witũ yahingũrirwo nĩ injinia Ibrahimu Maina mũmbunge wa Mathĩra nĩ njũĩ mũthenya ũmwe ona ni nĩ ngoka ndigĩrĩre mbĩrĩra ĩno ya mami witũ nĩ yekĩrwo na akorwo nĩ tũtairũ yagĩrĩre Ngai witũ aromwĩka wega tondũ nĩ inyuĩ mũgĩkinyĩtie ũhoro wa korwo ti inyuĩ mwarĩtie rĩ ona ndingĩronire ihinda rĩa gũka gũkũ thengi John no augĩte atĩ mbĩrĩra ya baba wanyu ya kũrĩa mwena wa Rũirũ ĩhana thahabu niĩ ona harĩa ngomaga rĩ ona ko ũmũthĩ ndetĩkĩrio harĩa ingĩigua ingĩkoma wega nyũmba ĩrĩa ngomaga rĩ mbĩrĩra ya baba witũ ona nĩ njega gũkĩra kũrĩa niĩ ngomaga kũrĩa niĩ njikaraga bedroom yakwa nĩ ndakwĩra yahingũrirwo nĩ Ibrahimu Maina engineer Honorable Ibrahimu Maina wa Mathĩra ũcio nĩwe wathire kũhingũra mbĩrĩra ĩyo no nĩgetha mbĩrĩra ĩyo ĩhingũrwo rĩ mwanjĩrĩria wa maũndũ maya mothe na thithino ya mũtumia ũyũ tondũ korwo matiambanĩrĩirie na mũthuri ũyũ magĩetha kũrĩa mababa enjaga cioro kũrĩa twarĩmaga kũrĩa Njirũ kĩanda tũkarĩma nĩgetha baba witũ akona mbia rĩ oneke nĩ mũtheru rĩ nĩ mbetha rĩ akomete haha na ona mathiko make mokirwo nĩ andũ atarĩ arĩa ithuĩ twetire mathiko ma mũthuri wake mathirwo nginya nĩ mũtongoria wa bũrũri arĩ kũu no nyone arĩ kĩhoto kiumane biũ na kĩhoto kĩagĩtwo no kĩhoto ona kĩngĩcerithĩrio rĩ nĩ njũĩ nĩ kĩhoto kiumane no rĩu harĩa twerekeire Ngai witũ nĩ mwega na nĩ njũĩ mami witũ nĩ egũkena angĩkorwo nĩ ni ngoro yakwa ĩcoketwo nĩ thayũ nĩ njũĩ no ũhurũko ũcio mami witũ ahurũkĩte nĩ egũkena Ngai witũ aroeka ũndũ wega. Thank you mũno John.